Matuĩka na mahoboka ma tĩri nĩmo maranjĩrĩirie thutha wa mbura nene gũthiĩ na mbere na kũringana kũrĩa kĩguũ kuma irĩma-inĩ cia Eburu nĩkĩo kĩrekũĩrwo gũtuĩka kĩhumo kĩa marima maya. Kĩndũ ta thaa 3 cia ũtukũ nĩrĩo marima maya marambĩrĩirie gwĩka atĩ kũmomoka. Ithuĩ twĩ nyũmba twaigua makĩmomoka. Ndia muthuri kũrĩa twarĩaga. Muthuri ũyũ nĩ iba akwa ndamwa atĩrĩ ũka tũkĩate tume nyũmba tũthikĩrie nĩkĩ kĩu. Hĩndĩ kwa na mũrurumo mũnene. Tukigwa mĩrurumo 2-3 ĩkĩruruma. Nĩtwambata tukĩambata ha rũgongo ha horona tukĩambata na toci tũka tukĩmũrĩka tukiona ũkambia kũmomoka ithuĩ tukĩũra. Na nithuĩ tũkoretwo nĩ ũgwati ũyũ wa gũhobokerwo nĩ marima nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa nene ĩkoretwo ĩkiura. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Jaika Girigiri marokete thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndogo kũiriga gĩcunjĩ gĩa kĩharo gĩa thukuru ũyũ kĩrĩa kĩrĩ na marima ma makĩria ma futi 20 nĩguo gũthara ciana kuma ũgwati-inĩ wa kũgwa marima-inĩ na ngurunga iria itigĩtwo nĩ matuĩka maya ma tĩri. Curiosity ya mwana akĩenda kũmenya nĩkĩ kĩ hau thĩinĩ ekore nĩ agũire harĩa tũcokaga gũkorwo nĩ maaba nĩkĩo aciari moire jukumu mauga moke mafencere haha. Nĩndĩrahoya tu na ndĩna mahatho na ciana ciakwa itihingũrĩte ndeugire itikũhingũra nĩgetha ikahingũra mandĩ gwathondekwo. Na rĩu twĩna wasiwasi ta aciari thĩinĩ wa cukuru ĩno kwanza tondũ ũrĩa marathi matukĩte marathi mathondeke tarĩ mũtaro kana mũkuru ũrĩa tũrona ũrathi ũrikĩte na thutha wa kuma cukuru tondũ ũrathi ũthiĩte na nja. Itata rĩa mbura itũra-inĩ rĩrĩ rĩgĩtuĩka rĩa kũhahũra ngoro cia aikari amu matuĩka maya merekeire mĩciĩ-inĩ yao matamenye mbura yaura kũrĩa megũcoka marore. Ndemu ya Ihũra ya overflow outlet yayo nĩyo marehaga makaingĩra marima maya maingĩra mathiaga na thĩ kũrĩa tũtangĩkwĩra kũrĩa mathiaga na nĩmo maya nĩ kuonania na gũkũ thĩ nĩ kũrĩ ta tunnel kana volcano ĩna kũu maingĩra matĩri nĩ ũhũthĩte na magatuĩka nĩ meka atĩa nĩ mekũmomoka. Mothe kenda ikũmi aikari aya makĩorota atongoria ao kuona gũtirĩ ũigana gwĩkinyia gũthikĩrĩria mathĩna mao rĩu makĩhĩta kwaga kũhũndũra ciana thukuru nginyagia thĩna ũyũ ũthire. Atongoria iria twathurire kuma mathurwo tutimonaga na gũtirĩ handũ monekaga. Twĩna mũmbunge ona ũmũthĩ ndiũĩ mũmbunge atũraga kũ ona ndiũĩ kana hiana atĩa na nĩ wa area itũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Jaika Eburu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.